Bara na Wa- ngũmahoya wamba mwanyona wahahũka. nĩ ngũmahoya ndĩmere mwanyona mũmenye nyuma wĩra wa mũingĩ. Mareke hĩtũke Na matikangirie mamenye hĩtũke. wathi wa Na mũingĩ. mamenye ndathi kũmatetera na kũmarĩrĩria nĩguo bũrũri wagĩre wega, tondũ ndĩkĩrĩ mwena wao. Ona ni tiga gũthiĩ mũcemanio ya Jubilee rĩ, ingĩgomire nao njikare mũciĩ. No rĩu tondũ no nginya thiĩ tũkarĩrĩrie bũrũri, nĩ ngũkĩmahoya harĩa Kiambu mwanyona mũreke hĩtũke andũ aitũ. Gũkũ Nairobi ciana itikũhota gũthoma na arimũ, koguo nĩguo ngugĩte. Wa kerĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ, calendar of events, ministry nĩyo ĩ-approvaga dates. Ĩkoiga thukuru ũgathomwo wiki 14 kuma mweri 5 wetano nginya mweri 8 wenana. For instance, wiki ici 3 rĩ, scheme of works iria ithondekagwo nĩ arimũ rĩ, cikoragwo cikavĩte topic ũrĩa cigũthomithio, mathaa marĩa igathomithio, na nĩ lesson cigana igũthomithio nĩ mwarimũ ũrĩkũ. Mũthenya ũmwe tu ũngĩhĩtia wage ĩta rĩu public holiday cikoragwo ciĩkĩrĩtwo nĩ thirikari. Iria ciumagĩra oro ũguo. Rĩu ta icio ciumagĩra o ũguo o ũguo rĩ, rĩu ũhoro ũcio ũcokagia arimũ drawing board, kuga tondũ we ndũnathiĩ lesson cia ira, nĩ ira ũmenye kana nĩ ciana ũgacerithĩria ndagĩka 30 kũinũka, kana nĩ ciana ũkenda ciũke mbere ndagĩka 30. Somehow you must recover your time. Mwarimũ akorwo na pressure. Mũthenya ũngĩtuĩka wa kerĩ na wa gatatũ na wa kana ĩtuĩke wiki rĩ, rĩu nĩ kuonania that is a major interruption in the calendar of education. Yani nĩ kuga gĩthomo nĩ kĩaharagana na njĩra nene mũno, tondũ gũgacoka kũ recover time, mathaa mau twate mathaa 40 wiki ĩmwe, nĩ wĩra mũingĩ mũno. Koguo njugire mũtego wa mbĩa ũnyitaga ũrĩa uma ho na ũrĩa ũtauma ho. Rĩu ndithũrũ no yoneke karĩ yo yatũma andũ maumĩre bara, no nĩyo yatũma no to andũ yoimĩria bara, yoimĩria andũ bara, yarũgamia gĩthomo, yahaica thogora wa irio, yagiria wĩra ũrutĩke, yatũma kambuni ihingwo, yatũma andũ mabutwo wĩra, yatũma maũndũ maingĩ mũno mekĩke, andũ matahwo, tondũ rũni angĩkorwo ũrĩhaga rũni o mũthenya ngari cia matatũ rĩ, ũmũthĩ nĩ ũgũkĩrĩha? Angĩkorwo ũrĩhaga o mweri rĩ, mbeca iria ũrĩhaga nĩ ũgũgĩciona, tondũ mũthenya nĩ worĩra. Koguo calendar ya gĩthomo ĩkoragwo ĩ specific na ĩkoragwo yatachĩtwo dates iria ciĩkĩrĩtwo ũmũthĩ, tondũ gũtigũthio bara na rũciũ gũtigathio, ona rũciũ most likely ciana itigathiĩ thukuru ciaku gũtangĩgĩa major announcement. Ndĩrahope Ruto nĩ egwĩka ũguo. Koguo ndĩreciria atĩrĩrĩ, Ngũnjiri, korwo Uhuru, ti Uhuru, ndimenyaga Uhuru ngoro aingĩrĩire kũ na ndaumaga, korwo Ruto no atũigue, etĩkĩre ũmũthĩ agĩe na emergency session na andũ a ũkui na andũ a IPRA. Atakĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ. O kũrĩa arĩ, tondũ nĩ mũthamaki rĩ, no ahũre ona thimũ ĩmwe auge, vice president, deputy president githĩ ndakĩrĩ gũkũ, amũrũgamĩrĩre. Maikare thĩ na IPRA, maikare thĩ na andũ a ũkui, maikare thĩ na ministry, mauge ũmũthĩ ũyũ twatũma ihoya kũrĩ treasury ĩ approve mbeca iria ciatũmanwo nĩ ambunge aitũ nĩguo tũgũithie maguta, ĩ tondũ no treasury no yuge ĩna birioni 20 cia kwamba kweheria thĩna, no no nginya mbunge ĩke atĩa? Ĩhĩtũkie. Koguo nĩ twetereire speaker a convene emergency session ya kamĩtĩ ya budget na kamĩtĩ ya na majority leader ĩtĩkĩre maũndũ mau mekwo na minority. Mbeca cirutwo nĩ John Mbadi ciĩkĩrwo kĩgĩna-inĩ kĩa maguta, mbeca icio citũmĩrwo andũ aya metagwo marketers, oil marketers. President kana deputy president atangathe ũmũthĩ atĩrĩrĩ, nĩ twagũithia maguta ma ndithũrũ kuma ciringi 240 nginya 200 kana nginya 150 nĩguo andũ aitũ macoke bara. Announcement ĩyo ĩngĩmĩkwo ũmũthĩ, maũndũ maka rũciũ kĩroko na gakorwo ũgĩthoma haha ũrĩa ngari citheanĩrĩire banga-inĩ cikĩingĩra Nairobi. Mbathi cia thukuru kĩroko ũgaciona cigĩthiĩ thukuru. Wakorwo nĩ maũndũ marĩa mothe mekĩkaga, okorwo nĩ ũthĩi wa irio na ũkui wa mũingĩ, ũndũ ũgatuĩka ũgĩtherara. Na nĩkĩo kĩragwo atĩrĩrĩ, thirikari ĩgiĩ gũkorwo na matũ manene gũkĩra maitho. Thirikari ĩgiĩ gũkorwo na ngoro nene gũkĩra meciria, tondũ nĩ wĩgiĩ gũkua andũ tha, nĩ wĩgiĩ kũigua tha. Nĩkĩ kĩrarĩa bũrũri ndagĩka ĩno? Ũmũthĩ no ngorwo ũraigua one term, no ngorwo Ũmũthĩ ũraigua two term. Kĩrĩa kĩrarĩa andũ rĩu ti kĩu. Rĩu kĩrĩa kĩrarĩa andũ ũmũthĩ nĩ survival, tondũ tũtinathiĩ wĩra rĩ, na bara ngari itirahũthĩka rĩ, na tũtiroima mĩciĩ rĩ, ĩyo nĩyo survival itũ. Na matirakaĩra opposition. Kwĩ mũndũ ũraigua agĩkaĩra opposition ũmũthĩ? Ũmũthĩ andũ marakaĩra thirikari ĩrĩa ĩ madaraka-inĩ, thirikari ĩrĩa ĩna maguta ma wathani, nĩyo ĩrakaĩrwo nĩ andũ othe. Ona ithuĩ opposition nĩyo tũrakaĩra. Na he kĩũria tũkũranagia haha na bwana Mbũguo ũcio ũkorire haha. Kĩũria kĩhana atĩrĩrĩ, rĩrĩa President William Ruto arĩ deputy president atanoka kũingĩra, he ihinda maguta ma mathiĩte igũrũ. Of course matiagĩkinyĩte thogora ũrĩa makinyĩte ũmũthĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩ President Uhuru Kenyatta wagĩathanaga. Luckily warĩ thirikari-inĩ ĩyo, so you can be able to tell us. Nĩ aririe ũhoro wa maguta na akiuga thirikari ĩno nĩ ĩrahinyĩrĩria andũ. Ihinda rĩu akiuga thirikari nĩ ĩrahinyĩrĩria andũ nĩ ũndũ wa thogora wa maguta gũkorwo wambatĩrĩte, matiramenya kĩ ABCD. Maũndũ macio mothe mekuo in the public domain. Yes, ona video cirĩ o So rĩu now that thirikari-inĩ maguta nĩ marambata ũguo marambata rĩ, ona kwĩna maũndũ marĩa maumĩte nja no mo marĩ o hĩndĩ ĩyo rĩ, tondũ kwarĩ na COVID na maũndũ mangĩ rĩ, does it mean atĩ reality ĩingĩraga wega andũ maingĩra thirikari-inĩ, no menja nĩ ta makoragwo makĩona maũndũ in the reverse way? Mũndũ ekaga ũguo ĩ, mũndũ atĩaga ithe agũrana na aciara ihĩĩ. Tondũ mũgĩkũra muonaga baba wanyu aingĩra agetheca gĩtĩ-inĩ gĩake, akarĩrio nĩ mamu wanyu akirĩte, agekĩrĩrwo irio akarĩa akirĩte, mũgathiĩ mũgakoma, mamu wanyu agakoma na agatiga umbĩka mwaki, baba wanyu aikaire gĩtĩ-inĩ. Rĩu mamu wanyu akarakara ndaragĩrio, ciana ikaiguĩra nyina tha nĩ areyarĩria, nginya rĩrĩa mũndũ atuĩkaga mũthuri na ũkagĩa ciana. Kambia gũkira. Ũkambia gũkira na ũgakirĩraga, ũgakiragĩra nyina wao. Nĩ ũkiraga? Nĩ ngiraga wega, ona ta hwaĩ ndĩrakirĩte hwaĩ, nyina andũ agĩthiĩ gũkoma na ndigire ngirĩte hau. Nĩ thogora wa maguta ũrakũgiaga. Nĩ ndĩreciragia atĩrĩrĩ, ĩ to twĩtire andũ Jubilee kũrĩa Kiambu rĩ, Mũkũmera atĩa? Na rĩu nona maũndũ mau, my wife ndangĩndeithia ona nyendete ũrĩa gũgathiĩ na ũrĩa tũkũbanga na ũrĩa kũngĩthiĩ rĩ, mũrigo ũcio wothe rĩ, nĩ niĩ na rũthĩa rwau ndĩrenyitire rũthĩa hau nginya thaa 6. Arathiĩ arakoma, ciana irakoma, maũndũ marakira nyũmba, ndĩrahoria TV, njikarĩte ũguo. Rĩu no thimũ kuoya ũguo, thimũ igĩrĩ ithatũ nĩ ndĩrahũrĩrwo, ngaiga thĩ ngoya. Koguo rĩ, ngĩgũcokeria kĩũria kĩu, ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ndũkananyũrũrie baba wanyu nĩ ũndũ wa baristari ciaku, tondũ ndũĩ maũndũ marĩa aragerera. Ruto nĩ anyũrũririe Uhuru na akĩmũgeka atĩ mbara ya Ukraine na maguta irokanĩrwo ha, na akĩoya kĩmero akĩanĩrĩra Kenya ng'ima Uhuru nĩ aremetwo nĩ wĩra. Kwanza ametaga atĩrĩrĩ, mena Raila matapeli. Okorwo no ũririkane kiugo kĩu. Hao matapeli wanatudanganya ati bei ya mafuta imeharibiwa na Ukraine na wewe wacha bwana. Ukraine na Russia inakujia wapi kwa bei ya mafuta? Huu ni upumbavu wa hali ya juu sana. Matapeli hao wakwende wasikwende? Rĩu rĩ, mũingĩ ũkaiga wa wakwende, tondũ rũrĩmĩ rwarĩ na cama mũno hĩndĩ ĩyo. Na tondũ tiwe wĩna mũrigo rĩ, nĩ ta rĩu mamu wanyu akiuga tha ũguo arokire arangirĩra, ona maũndũ marĩa mũranjĩrĩte ndamwĩra ndaraigua, nguo iria mũrenda ndĩ kaũndũ karĩa ndatiribu ĩrĩa mwende arangirĩra. Baba wanyu baba wanyu aikare kana ndagaikare? Twana tũngiuga atĩa? Athiĩ. Tũngiuga aikare mũthenya ũrĩa Anga nĩ ũrĩ wambĩkĩrwo mĩrũrũngano gwaku ũrĩa waria. Mũthenya ũrĩa mũthuri ũcio akahinga ritho rĩ, ahinge ũguo rĩ, rĩu he mũndũ wa no watigwo e mũthuri mũciĩ ũcio ĩti nyina ũrĩa wahũrithanagia ciana na ithe, ithe ti watigwo e mũciĩ. Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ, tũramu tũrĩa baba wetagio nĩ ũrĩtagio. We. Ibuku rĩretagio na mbeca cia kũrĩha macera icera rĩa gũthiĩ nĩwe. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo akamenya nĩkĩ gĩakiragia mũthuriwe. Na nĩho ciana ikamenya nĩkĩ gĩakiragia nyina. Koguo kĩnyũrũri kĩu Ruto arĩ nakĩo gĩa kuga wĩra ũrarema Uhuru nĩkĩo aregwatia maguta. Ngai nake tondũ ti mũrĩa ng'ũrũ na mũndũ ndamenyaga nĩkĩ kĩngĩmũkora thabarĩ ya kũraya. Kũraumĩrire mbara ĩngĩ Ukraine, na ndĩrĩ yathira. Wambe ũmenye ũguo, Ukraine Russian war ndĩrĩ yathira. Koguo thĩna wa maguta ũrĩa warĩaga Uhuru, Ruto arakorire ũrĩ oho. No nĩ kũraumĩrire mbara ĩngĩ njũru thutha wake gũthamia maguta kuma kũrĩa twagũraga Russia na Ukraine na Eastern Europe, aramarehe haha Saudia na UAE. Na aramĩtua G2G tondũ oigire ndagũ subsidize consumption, agũ subsidize production. Koguo kaba kũgũra maguta direct gwĩ thirikari, akiuga arenda kweheria wakora na matapeli kũndũ maigĩrĩire Uhuru atĩ nginya petrol station ici ciĩtagwo Rubis nĩ ciake, a Moses Kuria, a Gachagua, a Alice Wahome, ona Ndindi Nyoro that time akĩrĩ o mwena ũcio. Makiugĩrĩria Uhuru atĩ nĩwe mwene Rubis, atĩ nĩwe ũnyuaga maguta, na makiuga makuagwo na reri magatwarwo nginya Nanyuki. Niĩ ona ndikĩũĩ makiuga Nanyuki nĩkĩ kũrĩ. Ciugo nĩ ciaririo nyingĩ. Rĩu rĩ, Ngai nĩ acokia bũrũri moko-inĩ ma Ruto. Twekora mbara-inĩ Uhuru atoĩ na Uhuru atakĩrĩ kuo, na mbara Ruto atangĩarũgamirie na UDA cia gũtha maguta ona ti bei maga. Ĩ tondũ nĩ kũrĩ kũhaica maguta na maguta kwaga. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũkũririkana kwaragwo raini maguta magĩte. Raini icio nĩ ũraciona ũmũthĩ ĩcikĩrĩ o kuo, o icio ciaragwo hĩndĩ ĩyo. No rĩu rĩ, hĩndĩ ĩyo raini ciaragwo na maguta makendio 127, magacoka makendio 147. Maguta mathiĩte mũno. Uhuru amatigire mbeca cigana? 17 167. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, mongereirwo na over 80 shillings kuma harĩa matigĩte. Yet mbara ĩrĩ o kuo. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, kũngĩrũgama mũndũ ere Ruto atige kwĩgwatia mbara cia thĩ, nĩ wĩra ũmũremete rĩ, na Ruto egie gũthiĩ rĩ, harambee, Ruto must go. Githĩ andũ matingiuga Ruto must go? Nĩguo ingĩrũgama ũmũthĩ Kĩambu rĩ, njĩre andũ aitũ Ruto arahenania, thĩna wa maguta umĩte mbara cia Iran, Ruto must go, harambee. Mangĩnjĩra Ruto must. Ũmũthĩ Ngai angĩne bũrũri wa Kenya ndĩwathe rĩ, tondũ ndingĩkĩremwo nĩ bendera rĩ, ndĩkore mbara-inĩ ingĩ nĩcio imĩra rĩu citirĩ kũu, rĩu ciĩ Egypt na Sudan kana ciĩ Kenya na Tanzania. Koguo na maguta matiragera iria-inĩ rĩ, kana Somalia rĩ, rĩu maguta mahaice rĩ, githĩ ndirarĩa o matunda ma mũtĩ ũrĩa ndahandire wa maheni na rũmena? But Ũguo that nĩguo gũthiaga. Basically talks of siasa cia bũrũri ũrĩa cikoragwo cihana. Ĩni, that is it. Like ihinda rĩaku rĩa kũng'ethera thirikari, rũrĩmĩ rũgakorwo rwĩ rũthaka. Even right now nĩ tũraigua thirikari ĩkĩaria, I mean, mũng'ethanĩro nĩ marageria kwĩra thirikari haha nĩ mũrabĩiri, nĩ mwatũhenirie and all that. The question is, can we foresee a situation where thirikari ĩngĩkombwo nĩ mwena wa mũng'ethanĩro wa ũmũthĩ, maũndũ nĩ magacenjia? Nĩ tuge atĩrĩ, na nĩho tũroiga atĩrĩrĩ, Ruto rĩ, arerwo one term nĩkĩ? Nĩkĩ kĩratũma andũ moige Ruto must go? Kĩu kĩratũma rĩ, na rĩu tuge gĩkũyũ-inĩ mũno rĩ, kĩu kĩratũma rĩ, nĩ tũkĩũĩ ndũĩ no kwa andũ meciragia maũndũ, ũgeciria andũ nĩ moĩ maũndũ atĩ kĩrĩa mareka. Andũ aya othe maraumũrũrũka kuga one term rĩ, marauga one term why? Ta twĩre Ĩkĩrĩ yake. Arĩa hihi mũrathikĩrĩria kũrĩa macinani marauga atĩa? We nĩ kũrĩ andũ maugaga mathikagĩrĩria ground gũkĩra arĩa angĩ. Ũngĩmoria nĩkĩ kĩratũma rĩ, nĩ tondũ hihi kĩrĩa maendaga hatirĩ. Nĩ tiguo? Kĩrĩa ndirenda kũingĩra details nĩ ũndũ wa mathaa, no tũroiga atĩrĩrĩ, one term rĩ, andũ marauga Ruto athiĩ tondũ nĩ aremetwo nĩ wĩra. Ĩ na kiugo general, wĩra ũyũ aremetwo rĩ, mũrenda kũmũcenjania nau na mũndũ ũngĩhota wĩra kana mũndũ ũngĩremwo nĩ wĩra makĩria. Na ngaheana example, ngoiga, ngũnjiri kũrĩa kwanyu na Ikuru rĩ, mũgũnda ũrĩa waku wa mbembe rĩ, ũngĩnengera mũndũ aũrĩme rĩ, wĩ gũkũ Nairobi rĩ, na ũtũme mbeca rĩ, ũcoke ũinũke ũkore wĩ mũrĩme wega rĩ, ũhande na ũgethe rĩ, ũcoke kĩmera kĩu kĩngĩ ũnengere ũngĩ na ũmũtũmĩre mbeca, ũkore wĩ mũhunyĩrĩre na ria ti rĩrute rĩ, ũhande cithate na ihune rĩ, kĩmera gĩa gatatũ rĩ, ũngĩnengera ũ? Of course ũngĩcokeria ũrĩa wa mbere. Rĩu hau nĩho tũrĩ. Tũkĩingata ũyũ wahunia mũgũnda na ũyũ wahukia waremwo nĩ kũrĩma rĩ, tũtikanengere mũru makĩria ũngĩremwo nĩ kũrĩma. Wĩra ũcokagio kũrĩa wanarutĩka. Na andũ aya me opposition othe rĩ, gũtirĩ mũndũ andũ matoĩ. Ũrĩa wahotanire na wĩra rĩrĩa arĩ naguo rĩ, na nĩyo ĩtagwo na gĩthũngũ track record, mũndũ wothe ũngĩrũgamia kĩrĩa ekĩte, mũingĩ ũngĩririkana na wone na maitho rĩ, nĩwe tũroiga atĩrĩrĩ, rĩu nĩ tũtigei kugaga one term. Na nĩ ndĩrairire andũ ũguo kũndũ ndĩrarĩira radio na TV, nĩ tũtigei kũina rĩmbo rĩu, tiganai na one term. Andũ aitũ, rĩu nĩ twambĩrĩrie kuga no, nĩ tũtigei kuga rĩu Ruto must go, nĩ tũrĩkĩtie. Rĩu nĩ tũtigwo na nũ ũroka, na mũndũ ũrĩa ũroka rĩ, nĩ Matiang'i. Ũguo nĩguo ithuĩ tũroiga. Tondũ anaruta wĩra ũroneka rĩ, rĩu twambĩrĩrie kwĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ, nyũmba itũ rĩu ambĩrĩriai kwĩharĩria na gwethera Matiang'i kura na gũkoimĩra kũmũthura, nĩwe ũngĩhotana na wĩra ũrĩa tũrenda ũrutwo. Hena kaũndũ gakoretwo gakĩyonania tũgĩthiĩ ũguo hihi tũrĩkĩrĩirie. Thirikari ĩrakorwo ĩ very technical ĩgĩtarĩria maũndũ marĩa maratũma Maguta maguta mambatĩre, to the extent that rĩngĩ mwananchi aratigwo hena explanation yaheanwo but not convincing enough. What do you make of thirikari ũrĩa ĩrageria kũ manage issue ĩno, and that is in addition to ta rĩu President William Ruto e nja wa bũrũri? Azerbaijan. Ĩĩ, na ti ũru gũthiĩ nja wa bũrũri. Ngwĩciria arathiĩte ũhoro wĩgiĩ maũndũ ma housing anga affordable kwendia housing affordable na housing na maũndũ ta macio ũguo. Mũndũ ũgwĩtwo minister wa kĩgĩna John Mbadi, na rũgano rũu nĩ rwandĩkĩtwo wega mũno thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya Standard, na mũndũ ũgwĩtwo minister wa Petroleum. Wa petroleum na energy, Opiyo Wandayi, makoretwo marikĩte ũteti-inĩ wa ODM, na in fact over the weekend they have had a chance to address ODM rallies, but rĩu maũndũ marĩa maraumagĩra mũno rĩ nĩ ũteti as at the expense ya solution iria cingĩkorwo ciĩho. So how do you what do you make of ũrĩa thirikari ĩra manage maũndũ maya ũguo versus expectation cia mũingĩ? Na niho niho na noho ngũcoka. Uhuru atwĩraga atĩrĩrĩ, wĩra nĩ ũrĩ mwene. Aya ndamaheire wĩra magĩthiĩ mbũrũrũ, gũtirĩ tũterĩtwo na nĩ wega kũmenyaga ũguo. Ndaheire aya wĩra magĩthiĩ kĩ mbũrũrũ, ndaheire aya wĩra magĩthiĩ njuko na mĩhahi. Ũguo rĩ, wĩra ũngĩrutĩka nĩ ũrĩa ũĩ na ũrĩa wĩna wendo waguo na ũrĩa ũngĩhota. Nĩ ũkũ imagine maguta magĩkinya 242 na minister arathiĩ kwaria ũhoro wa Raila na Raila nĩ akuire? Nĩ ũkũ imagine atĩ minister wa mbeca ũrĩa wĩgiĩ gũkorwo akĩra andũ mbunge ĩngĩnjĩtĩkĩria niĩ ndĩna mbeca tũngĩkĩra maguta-inĩ, no handũ ha kuga ũguo arathiĩ na gũkũ gũcinũrana na ciana cia Raila? Na president ndarĩ na thĩna na ũhoro ũcio wa gwĩkĩra ngũbia cia ODM, ndarĩ na thĩna na ũhoro ũcio na hanini. Gĩkũ kiuga atĩrĩrĩ, ciana thua ndongoria citikinyagĩra nyeki. Ũgwati ũrĩa twĩ naguo nĩ atĩ iriũko nĩ iroge na tũtiĩnyuithia mahiũ maitũ rĩngĩ. Na tũrera andũ atĩrĩrĩ, tondũ mũkanania wa iriũko rĩu arĩ oho Uhuru Kenyatta, ũrĩa waigĩte iriũko rĩrĩa ti rĩega, tũkĩitĩrĩra mahiũ maitũ mothe ho tũhingĩte maitho. Rĩu nĩ aroiga iriũko rĩrĩa rĩna maĩ matheru na mega. Tũtige ngarari, tũmenye nĩ gũthũku, tuge tũtigũcoka harĩa twarĩ, tondũ ũngĩcokia kara harĩa warũmĩirwo nĩwe mũkĩgu. Na nĩ njugaga na ngauga rĩngĩ nyũmba itũ, tondũ mathaa nĩ marathira, mũirĩtu ũrĩ gwa ithe angĩgĩa ihu areragĩrwo kana kerwo warĩ mũtino. Angĩgĩa rĩa kerĩ arĩ o gwa ithe aingatagwo na agetwo gĩcokio, tondũ ihuru nĩrĩo tũrĩ kana mwago. Rĩa mbere nĩ mũtino, rĩa kerĩ nĩ mwago no tũrĩ no tũrĩka. Ihu rĩrĩa twatonyirio haha tũrĩ rĩ, rĩa thirikari ĩtarahota wĩra na rĩa thirikari ya siasa, twacokio ihu-inĩ rĩu rĩa kerĩ na gũthura ciama na gũthura andũ o arĩa matũikirie irima atĩ rĩu nĩo marenda gũtuonia njĩra, twacoka ihu-inĩ rĩu rĩa kerĩ, nyũmba itũ ndĩkoimĩra rĩngĩ. Alright, nĩ ngatho mũno mũno. Ngwĩciria hau kiugo kĩu waheana kĩa mũico, hau nĩho tũkũrĩkĩria. Ngwĩciria icio nĩ ciugo nditũ mũno mũno mũno, na ngwĩciria nĩ tũrĩbataraga mũndũ wa gũtaũra maũndũ mamwe rĩrĩa woka haha. Ndĩregwĩtaga mwĩna mũndũ ũngĩ ũngĩtaũra Mũingĩ nĩ maũndũ. ũgũtaũra. Asante sana, nĩ twacokia Thank you ngatho very mũno, much. bwana Zack. Thank you. Na mwagĩthiĩ kũrĩa Kiambu mũkĩgĩa na ihinda rĩega. Nĩ njũĩ no tũgũkorwo tũkĩmemerekia haha kwambĩrĩria thaa 4. Nĩ Nĩ twĩbangĩte kũrĩa wega mũno mũno mũno. Rĩu Mĩtambo- tũkwamba mĩtambo ĩ ground. Mĩtambo ĩ ground. Wega. Na ũnene wa witũ. Nĩguo. Ti ũnini. Ona ũnene. Ngoni ithũ itarĩ nĩwe ũgũkorwo arĩ MC. Alternative MC. Na ũcio no wa gũkũ. Na no witũ gũkũ. Rĩu asante sana. Tũrenda twambe tũikĩrie, ndiũĩ tũrabatara kwamũkĩra rũgambi rwa rĩkĩratha nĩguo tũgĩcokereria twaranĩrio na mũtongoria ũngĩ haha, tũthiĩ ũguo tũrorete maũndũ ũrĩa maragĩthiĩ ground. Ihinda rĩtarĩ kũnene nĩ tũracokereria, ndũgatengie mũtambo. The best, the best, the very best, the best in my life. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, gũtirĩ mũndũ wanawona otiga we Ngai wiki. Nĩkĩo ndaũneana moko-inĩ maku Ngai, o rĩu itanoimagara ngĩhoya ũndathimĩre. Ndarathĩra mũthenya ũyũ njuge nĩ mũrathime, mĩhang'o yakwa yothe no ĩrĩgacĩra, ngiumagara na ngĩcoka nĩ ndĩmũrathime. Ndigwĩtĩkĩra kwĩroga na ciugo cia kanua gakwa, tondũ rũrĩmĩ nĩ rũrĩ hinya wa muoyo na gĩkuũ. Wĩrathĩra maũndũ mega, njuge ndĩ mũrathime, nyumagara na ngĩcoka, njuge ndĩ mũrathime. Ndarathĩra mũthenya ũyũ, njuge nĩ mũrathime, mĩhang'o yakwa yothe no ĩrĩgacĩra, ngiumagara na ngĩcoka, nĩ ndĩmũrathime, ndatherithia mũthenya ũyũ, ndoiga nĩ mũrathime. Mũthenya wakwa, oh, nĩ mũrathime. Ndahoya ũtongorie makinya ma magũrũ makwa. Rũu nĩ rũgambi rwarĩ kĩratha rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, na nĩ tũkĩendaga tũgakĩamba gũikĩria ũguo hanini, tũgakĩmenya nĩ atĩa maũndũ magĩkĩhana, na no tũrathiĩ na mbere tũrũmanĩrĩire na ũrĩa situation ĩhana kũndũ gũtiganĩte. Andĩki aitũ a mohoro no marathiĩ na mbere na kwamba hema kũndũ gũtiganĩte nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ twamenya maũndũ ũrĩa magĩikarĩte nĩ ũndũ wa mũgomo ũrĩa ũkĩrĩ kuo wa kũregana na ũhoro wĩgiĩ mathogora ma maguta. Na nĩ ngwĩciria kwĩna ihĩngĩca gũkũ guo barabara-inĩ, ona gũtuĩka ti mũno, no bwana Mwaũra nĩ njũĩ no atwĩre tondũ nĩ akĩgerera imwe cia barabara agĩkinya haha ũguo. Kũhana atĩa, bwana gavana mtarajiwa? Gũtirĩ kaũndũ ĩ. Nĩ wahorera? Ĩ, ndirĩ na ũru. Na nĩ ndahorera wega. Ĩni. Asante sana. Barabara kũhana atĩa kũrĩa wagerera? Ndinatiga kwĩ Kiambu Road, gũtirĩ, ndinona kwĩna thĩna, no nĩ ndĩrerwo Thika Road area ya harĩa Ruiru na hau ũguo area ya Gĩthũrai, anake nĩ maranjia kumaumĩra barabara ũguo, kaũndũ keho kangĩtũma kũgĩe na kaũndũ ka disturbance ya barabara kidogo. But that is the information that I have. No niĩ handa kũrĩa ndagera ndinona gwĩ kũũru. That is barabara ya Kiambu Kiambu Road. Road. Okay. Of course hau gabere nĩ tũgũtũmĩirwo riboti kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ mũndũ gwĩtwo Wambui wa Icũgũ, nĩ kuma na ũhoro wĩgiĩ mĩaki gwakio barabara-inĩ. Ngwĩciria nĩ kũrĩa Kiambu taũni, ngwĩciria nĩ kũrĩa Kiambu taũni, so no gũgĩkorwo gũcenjetie rĩu, no tũgũgĩthiĩ na mbere na kũrũmanĩra na riboti ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ makĩhanĩkaga. Otherwise reke ndagĩka iria nini tũgũkorwo twĩ nacio tũhutĩrĩrie kaũndũ gakoretwo kuo, na mũno mũno kareyumĩria kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Nĩ twahutangia ciĩgiĩ maguta haha ũguo, nĩ twarangia twageria kũrora nĩ atĩa, na hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, mwĩrori wa Kameme TV, thutha wa maũndũ maya mothe kũhanĩka, mũthenya wothe thĩinĩ wa tabarĩra ya baratha ya Kameme tũgũkorwo na ataramu a maũndũ ma kĩwonjoria arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma mĩbango ya thirikari na mbeca. Nĩo magũkorwo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ magĩtũthathaũrĩra nĩkĩ, kana ũhoro ũyũ wĩgiĩ thogora wa maguta nĩ ta kuga atĩa thĩinĩ wa economy ya bũrũri wa Kenya. Na rĩu koguo nĩ tũkwamba kũgarũrĩra mbaũ oro hanini, no riboti ciothe cigũka ciĩgĩmainie na marĩa marahanĩka no tũgũthiĩ na mbere tũgĩkũmenyithagia, mũrori wa Kameme TV. Kwa ihinda rĩrĩ kaunti ya Kiambu nĩ ĩratuĩka atĩ nĩ ĩbatiĩ nĩ gũkorwo ĩgĩcenjio, ti gũcenjio, kũgayanio actually, na ĩragayanio ĩtuĩke kaunti igĩrĩ kũringana na mendekithia marĩa maheanĩtwo nĩ gĩkundi kĩho kĩa kĩreita Thika. Nĩ ũhoro ũcio ndĩretha haha ũguo. Gĩkundi kĩho kĩrauga atĩ rĩu kaunti ya Kiambu ĩbatiĩ kũgayanio, ĩkorwo na Thika County na ĩkorwo na Kiambu County, nĩguo hihi gũgĩteithĩrĩria mũingĩ gũkĩamũkĩra motungata kana matanya marĩa makĩrĩ ho. Hihi bwana John Mwaura, tondũ umĩte kaunti ya Kiambu na ũkĩrĩ mũtongoria kũu thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, na no ũragĩtanya atĩ hihi ũngĩkĩheo mweke ũcio no ũgĩtongorie ona kaunti ĩyo, rĩendekithia rĩrĩ rĩrĩa rĩa warĩigua, meciria maku megwĩciria atĩa? Number one, reke tuge agenda ya kũgĩa katiba rĩ, hĩndĩ ĩrĩa twagĩire na katiba rĩ njerũ ĩno ya 2010, nĩ yakirĩtire kĩndũ gĩtagwo county government. Nĩ gĩkĩrĩtie thirikari 47. Na hĩndĩ ĩrĩa yakirĩtire thirikari 47, nĩ harĩ kaũndũ yekĩrire atĩ thirikari ciothe cina some level of autonomy, semi autonomy is an autonomy with semi autonomy kende ciĩte semi autonomy, atĩ cina hinya wacio, no ti kuga atĩ thirikari nene ndĩngĩingĩrĩra. Na gwĩkĩrĩtwo thirikari 47 na ciaumire kũ? Ciaumire kũrĩ the former district iria ciarĩ ho tene 42, cigĩcoka cikĩongererwo ingĩ 5. 5. Rĩu ciongererwo rĩ, ũngĩrora district icio ũrĩa ciathondeketwo tene rĩ, ciathondeketwo mũno mũno kũringana na andũ kũrĩa maikaraga. Nĩ ciarĩ cia ũkabira mũno mũno tondũ Moi nĩwe wathondekete district icio cia tene, the 42 of them. Na ũngĩrora district icio cikoragwo cigĩtwo kũringana na andũ maikaranagia, akorwo nĩ Marakwet, akorwo nĩ Turkana, akorwo nĩ Embu ũguo, Tharaka ũguo, ciathondeketwo kũringana na andũ maikaranagia. Na agenda ya kuga kuongerera another county government, ũngĩrora the first rĩandĩkithia rĩandĩkĩtwo nĩ mũndũ wĩtagwo Yash Paul Ghai, hĩndĩ ĩrĩa gwokire kũrehwo gũtuĩke nĩ gũgũthondekwo county government, rĩandĩkithia rĩake rĩarĩ rĩa mbere rĩarĩ rĩa gũthondeka 14 of them. In fact, rĩa mbere rĩarĩ kũ make the original provinces ũrĩa ciarĩ 8 cikorwo nĩcio county government, ciratũna ta regional government, cigacoka cikĩandĩkithio ituĩke 14. Ũgĩthiĩ kinya Kilifi, ũgĩthiĩ Naivasha, finally bara yaneneha mũno rĩ, gwatuĩkire ci remain district, cituo county government. Nĩ harĩ mistake ya happenire itanamba kũingĩra maũndũ ma Kiambu. Nĩ harĩ mistake ya happenire tondũ one, kũrani county government nĩ ĩrĩ na infrastructure nene mũno, mawabici, mawaziri, governor ũcio na deputy wake, women rep. So gwakorwo mbeca iria ibatiĩ gũkorwo ikĩrĩhwo haha nĩ cia taxpayers. Taxpayers marĩhe mahingũre obici ĩngĩ. So what today worries me ti kuongerera county government, nĩ ata ta bũrũri tũngĩrora county government iria ciĩkuo ĩ, tondũ gũkorwo ũgĩcabwo nĩ thirikari ti kuga no nginya ũngĩkorwo na obici. Ĩ obici nĩ resources na kũ digitize government services. Ũmũthĩ ũkorwo tũtũraga twaraga raini harĩa kwa mũndũ ũgwĩtwo registrar makambuni, kũ register makambuni. Andũ mathiaga kwara maraini hau nĩgetha mũregisterwo. Tene andũ maraga raini KRA nĩgetha mathiĩ maka register driving licenses. Andũ maraga raini nĩ ũndũ wa maũndũ ta macio. No ũmũthĩ wĩna thimũ yaku nĩ ũkũhota gwĩka kĩ? Nĩ ũkũhota gwĩka maũndũ macio. Ũmũthĩ ũkorwo thirikari yothe, thirikari nene na thirikari cia county, mahota kũ embrace ũhoro wa kũ digitize government services na manyite mbeca, maikie mbeca matũra-inĩ ũrĩa rĩandĩkithia rĩa BBI rĩaugĩte, ona gũtirĩ mũndũ ũngĩranegena. First of all, you digitize government services, and two, wĩikie mbia enough matũra-inĩ. Na ti kuga atĩ Kiambu gũtingĩrĩte mbeca, aca, nĩ kũingĩrĩte mbeca, no tũtanambĩrĩria kwambia kuga atĩ kũgayanio nĩgetha services cirutwo rĩ, so far rĩ twĩha Kiambu nĩ ricibaga makĩria ma birioni 24 o mwaka kuma thirikari nene ĩkahengerwo about 14.5 billion every year, makarogota ciao about 5.4 billion, cio nĩ bilioni 20, na ingĩ cia other partners, stakeholders, ta 3 to 4 billion. Koguo mwĩna bilioni ta kuma 23 for the last 4 years thirikari ĩyo ĩkoretwo ĩho rĩ, twaria wa makĩria ma almost 100 billion kana bilioni 90. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, harĩ bilioni 90 rĩ ici ciragwetwo rĩ, ũngĩthiĩ Kiambu no ũcione? Ũthiĩ ũciethe ũguo no ũcione? Wathiĩ ũguo wathiũrũrũka ũkona gũkũ barabara cikĩihũrĩte kuo, mbia irathire, thibitarĩ ciothe ciĩna ndawa, nĩguo tũrauga. Kuko wona wathiĩ thibitarĩ-inĩ ũkona ndawa gũtirĩ. Wathiĩ mabarabara andũ no gũ-complain mara complain on a daily basis. And to make the matter very worse, Kiambu tuwe gũtuĩka atĩ nĩwe ĩkũrĩithia andũ aya angĩ thĩinĩ wa Kenya. And let me tell you this one without any apology, Kiambu nĩkuo ũrathiĩ ũkaingĩra kabiacara kanini kaigana ũguo kararĩhio kuma ciringi 3500 mũkarĩhio 8000, gacaruni kana kanyũthi kana kabiacara kanini tu, na mũgacoka tu andũ acio a biacara matũraga mateng'eranagio nao nĩ andũ a kanjũ. Yet mũndũ ndarĩ na any development araneo. Rĩu niĩ ngakiuga atĩrĩrĩ, ona tũ mbeca ciothe cia county iria cia thirikari nene cithiaga kũrĩ kiti, cithiaga kũrĩ kitĩ-inĩ ya thirikari. No ingĩũria mũndũ wa Kakamega rĩ, kana mũndũ wĩ Garissa rĩ, tondũ nake no akĩricibaga mbeca ĩ kuma kũrĩ thirikari nene rĩ, o marehaga kĩ? Twambe twĩyũrie kĩũria kĩu, o marehaga kĩ? Kiambu nĩ kũragĩtuĩka nĩ kũrakĩrogotwo bilioni 5, no nĩ kũrĩria mũndũ wa Kiambu ng'ombe ũkorwo ũmĩkamaga na ndũĩ ng'ombe ĩno nĩ ũkamĩte mũno yumaga kiro 8, wone yaima kiro 9, ĩyo nĩ thakame ũraruta. Koguo andũ a Kiambu nĩ gũkamwo marakamwo thakame. Koguo nyambe njuge atĩrĩrĩ, tũtanambie kuga ũhoro wa kũgayania Kiambu, kana ndĩ kũgayanio kana nĩ kũgayanio, twambe tũrore mbia iria tũhengeretwo rĩ, cima nĩ iramatĩtwo atĩa. Kĩndũ kĩa mbere nĩ hau. No ũhoro wa kuga nĩ kũgũcokera agenda ya kuga ũhoro wa kũgayania, Kiambu is about 2700 square kilometers if from the size perspective. Siaya, it is 2500 square kilometers, so it's basically almost ciũkĩte citoranĩte atĩa. Kiambu kwĩna population nene mũno gũkĩra Siaya na kũnene na kũnene. So kĩndũ kĩa mbere tũbatiĩ kwamba kũria gĩa Kiambu, nĩgetha gũthiĩ na mbere gũkũre kuma bilioni 800 na tũkũre double digit, no tuongererwo mbeca ingĩ handũ ha kũgayania. Before twambĩte kwaria ũhoro wa kũgayania, no ona tũtanamba kuongererwo rĩ, twambe tũrore ici tũhetwo ĩ, cimanĩgĩtwo atĩa, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gũkorwo nĩ mũnetwo bilioni 80 90, no nĩ kũrĩ irĩtwo mbia cia Kiambu, cia Kiambu irĩtwo biũ. Alright, ta reke tũranie atĩrĩrĩ, bwana Mwaura, then in your view, motive ya agenda ĩno nĩ ĩrĩkũ? Nyamũ ĩno nĩ ĩkũrehe kĩndũ gĩtagwo acrimony. Niĩ ndirenda kũrora motive. Nyamũ ĩno nĩ ĩkũrehe acrimony. Kũrĩ andũ angĩ ndaiguĩte makiuga atĩ Kiambu yambe ĩrutwo Mount Kenya. Kwĩna andũ angĩ maiguĩte makiuga ũguo, some members of parliament, atĩ yambe ĩngutio ndĩgakorwo ĩ part ya Mount Kenya. Ĩyo ti agenda njega kwarĩrĩria mahinda-inĩ ta maya, tondũ tũkĩarĩrĩria ũhoro wa Mount Kenya rĩ, twamba twagĩrĩria mũndũ ũrĩa ũraria rũthiomi rũrũ ndĩraria. In most cases nĩguo tũkorwo tũkĩarĩrĩria nĩ kuma Kiambu, Murang'a, Embu, Meru, andũ aitũ mena haha ũũ, Kirinyaga, gũthiĩ ũguo a Nyĩrĩ na iria ingĩ na Nyandarua na Laikipia, tondũ nĩkuo andũ aya mararia rũthiomi rũrũ ndĩraria makoragwo. No nĩ tũkoragwo na challenge ĩmwe na nĩ ngwenda ũmĩone kinya thirikari-inĩ no ĩho twĩho thaa ici, ũhoro wa political parties. Ũngĩrora political parties wega, ona ũtekwamba kũrora mbeca ũrĩa igaĩtwo, wambe ũrore political party ũrĩa ihana. Kĩama gĩgwĩtwo ODM rĩ, gĩathanĩte hakuhĩ mĩaka 20. Right, gĩkoretwo kuo. Gĩkoretwo kuo. Onokorwo ti gwathana. Gĩkoretwo kuo kahinda ka mĩaka 20, kĩrĩ ona hinya. No nĩ kĩama gĩkoretwo kĩ mwena wa Nyanza strongly, onokorwo other part of the country mekuo rĩ, nĩ gĩkoretwo kĩ very strong mwena wa Nyanza. Na mathiĩ gwĩtia maũndũ mao, mathiaga gwĩtia ta andũ a ODM, na nĩkĩo kinya mahinda mathire kũrekana na thirikari ĩno ĩkuo ya broad based, marathire ta kĩama kĩa ODM. Ũngĩthiĩ mwena wa kũrĩa kwa Wetangula, okire na kĩama gĩake, ũyũ speaker witũ wa National Assembly okire na kĩama kĩa Ford Kenya, akĩnegotiate nakĩo na UDA, magĩikara thĩ makĩarĩrĩria, makĩandĩkanĩra ngirimiti atĩ niĩ ngatuĩka kĩna na andũ a Western magateithĩka ũũ. Ũkĩgĩa mũndũ wĩtagwo Mudavadi, okire na kĩama gĩake kĩa ANC, akĩnegotiate gĩtĩ gĩake na akĩnegotiate andũ a community yake. Ndokaga kũnegotiate andũ a Mount Kenya, hapana. Ũngĩrora maũndũ mao ngirimiti iria mandĩkanĩire, mandĩkanĩire maũndũ ma nakũu kwao. Ũngĩrora mũndũ ũgwĩtwo minister na hĩndĩ ĩyo mũndũ ũgwĩtwo Moses Wetangula na mũndũ ũgwĩtwo Mudavadi, acio me thirikari-inĩ thĩinĩ. He mũndũ ũgwĩtwo Amason Kingi, oke na kĩama gĩtagwo PAA, nake akĩnegotiate gũtuĩka speaker wa senate na development itwarwo mwena wa coast. No andũ a maumĩte Mount Kenya matiokĩte na party o yothe, koguo mokire kũjoin thirikari, na nĩkĩo ũmũthĩ ũrona kwĩna tũmathĩna tũtũ twĩho tũingĩ, tondũ why? It is the public domain, mbeca iria tũraruta thĩinĩ wa economy, it is barely almost 60 to 62% ya GDP ya Kenya. No mbeca iria tũramũkĩra rĩ, rĩu ndĩrenda gũcokia mbeca-inĩ, tũramũkĩra barely about 24%. Mu contribute 60% ya GDP ya bũrũri, no mwetwo gũcokerio rĩ, mũracokerio 24%. Ndona mũroka mũkĩhinyagĩrĩrio, mũkĩhinyagĩrĩrio. Tũngĩthiĩ ũguo tũthiĩte gatagatĩ-inĩ ka mĩaka 20, tũtigakorwo twĩ kĩndũ andũ a gũkũ Mount Kenya. Na taxes ciatua gũthondekwo, tondũ andũ aya na gũkũ nĩ andũ a kũruta biacara. Ndũkĩaria ũhoro wa nomads, we are not nomadics, ithuĩ twĩ andũ a biacara. Koguo mũkĩanjia ũhoro wa kuongerera biacara ici cirongererwo, tondũ kinya maũndũ marona ma maguta me haha, ũririkane the most affected people nĩ andũ a biacara. Tona maguta ma me haha nĩ ma andũ a biacara. Ndũkae kuona atĩ nĩ ngari tu ciatuĩka affected. Kũrĩ andũ aingĩ mũno mahũthagĩra ndithũrũ nĩgetha marurumie factory ciao. Koguo rĩ, andũ nĩ matuĩka so much affected nĩ maũndũ maya. Twambe tũrore atĩrĩ, tũkĩarĩrĩria ũhoro wa kũgaya, kana tũkũgaya Kiambu kana tũkuongerera kũ. Nairobi yo yenyewe rĩ, ĩna population ya almost 5.2 million people. Akorwo tũragaya Kiambu nĩ ũndũ wa population, Nairobi kuga atĩa nayo? Amaina no nginya tũngĩthiĩ thĩinĩ wa referendum, tondũ these are governments that are formed. No nginya tũngĩthiĩ referendum, na there is no way mũndũ angĩũkĩra ũguo ecirie ũhoro wa kũgaya county atĩ no ĩcirie ithiĩ ĩhĩtũke through act of parliament. Ndingĩhĩtũka. They cannot even see the end of the day. Those are populists. But that's by the way, how do you interpret watho ũyũ wa wĩtagwo watho ũyũ wa kĩ wa nĩguo ndĩrageria gwetha. He watho wahĩtũkirio 2023, County Boundaries Bill 2023, na watho ũcio nĩ ũrahĩtũkirio nĩ mbunge cierĩ. Ngwĩciria wetereirwo kũhetũkio, gwĩkĩrwo kĩrore nĩ president nĩguo ũtuĩke watho, but ũyũ nĩguo ũbatiĩ kũ Aria ũhoro wa county boundaries. Boundaries. Tũraria ũhoro wa boundary harĩa igerete county. Yeah, right. Ti gũkiriĩti ingĩ. Wĩra wa gũkiriĩti boundaries ndũrĩ thĩinĩ wa maũndũ macio, wĩ thĩinĩ wa katiba through IEBC. Wĩra wa IEBC nĩ Independent Boundaries and Electoral. Aya rĩ, andũ a IEBC rĩ, nĩ marutĩte wĩra mwega mũno wa election, no wĩra wa boundary rĩ, wabatiĩ kũ review in 2024, including cia county. Mĩhaka Mĩhaka harĩa ĩbatiĩ yothe. kũgera. Tondũ harĩa mĩhaka yagĩririo rĩ, yagĩrio kũrĩa district ciarĩ. Tũranyitanĩra? Yagĩrio kũrĩa district ciarĩ. Kwĩ amwe macomplainire, andũ ta Nyandarua. Nyandarua macomplainaga tondũ wa rĩrĩ, matigĩirwo mate na taũni o yothe. Tondũ Nyahururu rĩ, yacokirio kũ? Ĩ Laikipia. Ĩ Laikipia. Ĩ nayo Nanyuki taũni? Ĩ Laikipia. Ĩ Laikipia. Koguo Laikipia yatigirwo na two major towns, Nyandarua ĩgĩtigwo Na Karau. Rĩu matigwo na Karau, na Karau gũtiarĩ office ona imwe. Rĩu nĩ hĩndĩ mathire gũkirĩti ingĩ. Those are the issues cia complain thĩinĩ wa maũndũ marĩkũ, thĩinĩ wa maũndũ ta macio ũguo. Koguo tũkĩambĩrĩria kwarĩrĩria ũhoro wa kĩrĩ, tũtikae kũrehe agendas cibatiĩ gũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa IEBC kũ review boundaries kana kuongerera ta ũhoro wa ta ũngĩrora kũndũ ta Kiambu rĩ, ũrore stretch ya Thika Road, ĩna three major sub counties cina population nene mũno. Ĩmwe yayo nĩ Thika, ĩyo ĩngĩ ĩgacokio nĩ Ruiru na Juja. No ngĩciria population ĩrĩa ĩ Ruiru ĩ ĩika rĩ, it's a very big population. So mandĩkithia marĩa mekĩrĩtwo ho na already kinya gũthondeketwo mĩthubarĩ, gũgathondekwo kinya kĩndũ gĩtagwo office cia DC, kana icio citagwo DCC. Thika ĩkagaywo Thika East na Thika West. Akorwo nĩ gũkorwo Juja, Juja nayo ĩkagayanio maita merĩ, gũkagĩa kĩndũ gĩtagwo Juja na Murera sub county. Akorwo nĩ Ruiru, gũgatigwo Ruiru ĩika na kũndũ gũgwĩtwo Gĩthũrai. Koguo gũkagĩa na Gĩthũrai na Ruiru cigayanio, nĩgetha ũmũthĩ Gĩthũrai ĩkorwo ĩna sub county yayo na resources ciayo cikio kũndũ kũrĩkũ. So one of the biggest problem twĩ nayo nĩ atĩrĩrĩ, kuma thirikari-inĩ nene rĩ, hena ũkũria ũbatiĩ gũkorwo ũgĩkũrio nĩ thirikari nene wa Kiambu. Forget about the county. County nĩ ĩnengeretwo mbeca ciayo, kwĩna mbeca ĩneo kũringana na allocation from Commission of Revenue Allocation. No kuma thirikari-inĩ nene rĩ, nĩ kũbatiĩ gũkorwo tũkĩongererwo mbeca cia gũkũria maũndũ ma thirikari nene thĩinĩ wa county. Thĩinĩ wa county, tondũ kwĩna maũndũ mamwe gũkorwo magĩkwo nĩ county Na kwĩna mabatiĩ gũkorwo magĩkwo nĩ kĩĩ? Nĩ county government. Rĩu thĩinĩ wa twamba twĩ naguo ũmũthĩ ũyũ thĩinĩ wa Kiambu county government, atĩ mbeca iria tũnengeretwo ta Kiambu county government today no ũciethe ũciage, tondũ we ndiũĩ wewe waku. Niĩ ndĩ wa kũndũ gwĩtagwo Naikuru. Naikuru. No nĩ ngwendete ngũrie atĩrĩrĩ, oro hau ũguo tũtanate point ĩyo, mũndũ ũgwĩtwo Mwaura, what is the difference basi then ya angĩkorwo nĩ ũra suggest, for example, ta Ruiru kũgayanio? Na in fact debate ĩyo ĩkoretwo kuo for the longest, even hĩndĩ ya BBI Ruiru nĩyo yahũthĩkaga ta mũhiano na kwarĩ na county na icigo ingĩ cia ũmbunge. So then what is the difference kũgayania Ruiru nĩguo services cikinye Good. Nĩwoka na harĩa kũgayania ngwendaga. county? Nĩwoka harĩa ngwendaga. Nĩ ndakwĩra ũhoro wa mbeca cia resources cia national government na county government. Ũmũthĩ ũyũ tũngĩongererwo gũkorwo na Ruiru na Gĩthũrai, ti county yareherwo mbeca, atĩ ti county yaruta mbeca ciayo nĩgetha ĩke maũndũ macio. Nĩ thirikari nene yongerere mbeca kũgĩe na mũjumbe, kũgĩe na mũjumbe wa Gĩthũrai na mũjumbe wa Ruiru. Ũmũthĩ akorwo mũjumbe aneagwo mirioni 100 cia CDF, gũkũgĩa mirioni 200 Ruiru. Akorwo nĩ Juja, Murera na Juja, gũkũgĩa mirioni 200 hako handũ hagũkorwo nĩ 101. Nĩwanyita ndĩrenda kuga? Koguo rĩ, kũndũ gũkũ already, remember these are urban towns or these are urban areas, na nĩ kũndũ kwĩna mĩthubarĩ. First of all, nĩ kũrorwo kĩndũ gĩtagwo population. Population ya kũndũ gũkũ, ya kũndũ gwitũ Kiambu rĩ, it is 2.8 million as we speak. Koguo 2.8 million, andũ aya nĩ maingĩhire mũno, nĩ marabatara mongererwo, nĩ marabatara mongererwo representation. But the same argument no yũke na rĩrĩ na county ĩyo tuge ĩngĩgayanio rĩ, Reke ngwĩre thĩna wa ĩngĩgayanio rĩ, kuongerera county nĩ ũrĩkũ. Niĩ ona ingĩũrio ũmũthĩ njigue county ciothe cibatiĩ gũkorwo cikĩreduce ciothe thĩinĩ wa Kenya, cireduce ciũke kĩndũ ta 20, ona ithiĩte mũno, kana 18, no manengerwo mbeca. Ririkana wanyita ndĩrenda kuga, ti kuongerera counties. Tũtue ũmũthĩ Wanjikũ ndarahinyĩrĩka nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ. Ũmũthĩ Kenya arahinyĩrĩrĩka nĩ ũndũ wa kwĩrwo atĩ nĩ gũkuongererwo mawabici mangĩ. Korwo Wanjikũ erwo atĩ ona thimũ yaku wĩnayo harĩa ũrĩ no ũrute maũndũ maku na thimũ rĩ, na ngũkũnengere ngerekano ĩmwe ya bũrũri wĩtagwo Amerika. Bũrũri wĩtagwo Amerika nĩ ũkoragwo na county ciacio, nacio citagwo states, na kwĩna state ĩmwe ĩtagwo Texas. Texas is about 693,000 square kilometers unene wa bũrũri, unene wa county ĩyo ya America ĩtagwo Texas, na ĩkoragwo na governor ũmwe. Kenya ĩkoragwo na 583,000 square kilometers. Then ũrore 690 something ta county ya Texas, na ũrore bũrũri mũgima wothe wa Kenya wĩna 583,000 square kilometers. Koguo That Texas means nĩ nene gũkĩra Texas Kenya. ĩta county nĩ nene gũkĩra Kenya na ĩna gavana ũcio ũmwe. Koguo ndĩramba wĩyũrie atĩrĩrĩ, tũbatiĩ gũthiĩ tũrangagia Kenya tũkamĩatũra ĩtuĩke kinya tũgĩe na county each and every village, nĩ mwakĩgĩa county yanyu? That is not the thing. Nĩyo ndĩarĩ agenda, ĩyo tiyo yarĩ agenda ya gũkorwo na devolution. Devolution yarĩ gũtwara services closer to the people, not increasing people, but services closer to the people. Ũmũthĩ twĩna thĩna wa trade, wa biashara mũno thĩinĩ wa Kenya, but I want to remind you something. Trade is a devolved function. Real estate is a devolved function. Agriculture is a devolved function. Maũndũ maya mabatiĩ gũkorwo magĩkĩrwo at the county level. No ũmũthĩ ũtuge nĩ gwoka ageni Kenya na nĩ marenda kũruta biacara Kiambu. Nĩ tũraiguithania? Ageni nĩ marenda kũruta biacara Kiambu. Matigũthiĩ kũrĩ Ministry of Trade atĩ mathiĩ magakore CS Willy Kinyanjui. No nginya marĩthiĩ at the county level, because where the business is domicile. The biggest problem today we are experiencing in Kenya nĩ kũrakorwo na very serious disharmony kana kwaga kũnyitana gwa thirikari nene na thirikari nini cia matũra, nacio citagwo county government. Atĩ mũndũ nĩ aroka na biacara ciake ũkenda kũruta county government wĩra, ũkaumwo marũa ma kũruta biacara ciaku kana ũkaharacwo, rĩera rĩgakorwo ti rĩega. Koguo ona mũngĩgĩtinda mũgĩtindanĩrĩra nakũ, rĩera rĩtarĩ rĩega rĩa kũruta biacara, gũgakorwo nĩ kũru mũno. Ta rĩu Kiambu, rĩera rĩa kũruta biacara, I can tell you as you speak, kwĩna thĩna, a very big problem. Ndakwĩra on this national TV, on this national TV, kwĩna mathĩna ma kũruta biacara. Why am I saying that? Most of the people arĩa me thĩinĩ wa biacara matwarĩte thirikari ya county igoti-inĩ. Ona ũngĩceka, nyite thimũ yaku ũguo, ceke ũguo wone Kiambu County Government ĩthitangĩtwo nĩ andũ 100 nĩ ũndũ wa kuongerera taxes kĩhorera. Wona andũ aya mara demonstrate ũmũthĩ rĩ, nĩ ũndũ wa fuel prices kuongererwo rĩ, rĩu Kiambu nĩguo nayo ĩhana. Andũ marongererwo permits, licenses and everything on almost like every year. Akorwo arĩhaga ciringi 10,000, ũrekorwo ũkĩrĩha ciringi ngiri ta 20. Akorwo arĩhaga ciringi 3,000, ũrarĩha ciringi 8,000, ĩkahũrwo almost three times. Koguo as we are also complaining about the national government, there's a very big problem at the county government. Koguo tũkĩamba kuga atĩ anga nĩ tũragayania kĩĩ, twambe tũtiambe tũrĩ andũ a biacara mahuana atĩa? Tondũ reke ngwĩre, andũ a mara demonstrate ũmũthĩ ũyũ ti mũndũ tawe au ũkũmona makiumĩra barabara ta maka nĩ andũ anini. Nĩ nĩkĩ? Matirĩ wĩra. Andũ aya anini matirĩ wĩra. Nĩ factory cigana tũrakirĩte Kiambu? Tũkĩamba kwaria maũndũ maya mangĩ, how many factories are we creating? No rĩu gũtiroka factory, na nĩcio cibatiĩ gũkorwo cikĩandĩka anake aya. Anake aya ona mangĩtũ mena mathĩna macio mothe marathĩnĩka, marabatara factory. Twĩna sub county ikũmi na icio na igĩrĩ, ũngĩongerera Gĩthũrai nĩ 13. Na rĩkorwo twagĩa at least each and every sub county ĩna kambuni ta kĩbaũ cioka ng'eni ciandĩke andũ 1,000. Kamenya sub county fulani, akorwo nĩ Rari, akorwo nĩ Limuru, ĩna andũ 1,000 per each. Kũu kwĩna andũ 20,000 mongerereka. Gũkũ ciothe rĩ, nĩ mũkuona andũ 260,000. Anake aya marumĩra barabara rĩ, megũkorwo marĩ busy. No ũmũthĩ ũyũ andũ aya aitũ mararĩkia cukuru, na menye Kiambu nĩkuo kwĩna most of the universities iria ci around metropolis, kuma Thika, MKU, Greta, KTTC, you call them, St Paul, JKUAT, Zetech, NIBS, ciothe ci Nairobi, I mean, ciothe ci Kiambu. Na Thika Road kuma Blue, kuma Chania nginya Githurai me hau, kuma harĩa Rari kũharũrũka me. Koguo Kiambu, mũndũ akĩenda kũingĩra Nairobi no nginya ũrĩgĩra Kiambu. Koguo biacara cia Nairobi ũmũthĩ na ndagera gũkũ rĩ, cirũgamĩtio nĩ kĩ? Tondũ andũ a Kiambu nĩ mekĩte atĩa? Nĩ mahingĩte barabara. Kiambu ĩtangĩrorwo na ritho serious, na ũnyite ũrĩa ndĩrakwĩra, mũrũ wawa, Kiambu ĩtangĩrorwo na ritho serious no ĩthũkĩrie Nairobi, tondũ ũmũthĩ ũyũ rĩ, ĩrathũkĩrio, ĩrathũkio nĩ kĩ? Ũmũthĩ andũ a mademonstrate, marademonstrate maikarĩte kũ? Maikarĩte barabara cia Kiambu. Koguo mũndũ ũkwendaga gũka gũkũ Nairobi kũruta wĩra, na ririkana Kiambu nĩyo bedroom ya kĩ? Ya Nairobi. Ya Nairobi. Alright, amba ũnyitĩre oro hau ũguo. Ndĩrenda tũgũthiĩ ũguo tũrĩkĩrĩirie, tondũ ihinda ritũ narĩo rĩrathiĩ rĩtuonetie mũgongo. Ndereti ĩno nĩ ndereti ndaihu. Na ngwĩciria ũraigua ta waria ndagĩka 2, no nĩ warĩtie hakuhĩ ndagĩka 30. Haya. Ĩĩ, rĩu rĩ, tũkĩrĩkĩrĩria na ndagĩka 1 rĩ, na nĩ njũĩ no tũrĩgĩa kanya ũrĩa ndereti ĩno ĩrathiĩ ĩkĩyumĩragia yatwarwo kũrĩa bunge, no tũkwarĩrĩria maũndũ macio mothe. What is, kũringana nawe, nginya hau ũguo twakinya, ũngĩra andũ arĩa marandĩkithia, marĩ na rĩandĩkithia rĩrĩ atĩa, kana ona hihi bunge rĩrĩa ĩkwamũkĩra mendekithia macio? First of all, reke twambe twarĩrĩrie, twambe tũtige na mbunge ĩthiĩ na kũu kũndũ gũkũ kwĩna 12 members of parliament. Mũndũ aige kĩama gĩake kando. Nĩtũranyitana? Ndakwĩra mũndũ aige kĩama gĩake kando na mũndũ make kando. Tarĩu niĩ ndĩ yakwa, niĩ ndĩ DCP, ngũkwĩra ndĩ DCP niĩ. Ona ithuĩ tũrĩiga kĩama kĩa rũrĩrĩ nĩ DCP. Nĩtũranyitana? Ithuĩ kwĩra arĩa mokire na ciama ciao, ona ithuĩ nĩtũkĩte na kĩama gitũ gĩtagwo kĩ? DCP kĩa Rigathĩ wa Gachagua. Na kũu nĩkuo tũrĩ, nĩyo nĩyo fomu ĩrarĩa thaa ici. Ngwenda gũkwĩra kĩndũ kĩmwe. Niĩ no njuge members of parliament othe arĩa macagũrĩtwo thĩinĩ wa Kiambu, all of them moke matũũra-inĩ, moke na senator na all the 60 ward representatives, na nĩo metagwo MCAs, whether religious leaders, business leaders, kũgĩe na kongomano, andũ tũthiĩ kwarĩrĩrwo nĩ andũ na kũu nja Kiambu. Nĩ tũgũconoka, nĩ tũgũcamba, tuonekane tũtarebanga. Reke twambe tũcokanĩrĩre kĩmũciĩ, mũndũ aige ciama ciake na kũu nja, Mũndũ aige interest yake na kũu nja, twambe tũcokanĩre ta Kiambu. Tuge atĩrĩrĩ, business community ũkai haha, religious leaders ũkai haha, andũ arĩa matongoragia youth moke haha, andũ arĩa macagũrĩtwo moke haha, andũ arĩa either kuma MP, women rep, all of them, mũndũ atakũrora ũhoro wa kĩama kĩrĩa rĩ, twarĩrĩrie agenda ĩno ta community na kinya aspirants. Ta ũkĩrora kĩama kĩa DCP thaa ici twĩna almost 400 aspirants arĩa mekuo, arĩa maretia itĩ, ona maikio thĩinĩ wa gĩkabu kĩrĩkũ, tũgĩe na kongomano ĩmwe, kinya arĩa me thĩinĩ wa Jubilee na arĩa me thĩinĩ wa ciama ici ingĩ ciothe, andũ maikare metha-inĩ monanie atĩrĩrĩ, ĩ tondũ mũjadara ũyũ wa kuga Kiambu ĩgayo nĩ ũrarĩrĩrio rĩ, tũrathiĩ nĩkĩ kĩrathiĩ kwarĩrĩrio kũrĩa, tũtigakorwo tũrathiĩ kwarĩrĩrio tũtoĩ. Nĩkĩo kinya mĩjadara ĩngĩthiaga kũrĩa ĩkagwa, andũ magaconoka. Thank you. Andũ nĩmatiĩ gũtwara personal interest matekwamba kũria mũingĩ wa kũu in the spirit of public participation. Asante. Ngwĩciria ihinda nĩrĩo rĩatũtindĩka, maũndũ nĩ maingĩ ma kwarĩrĩria, no nĩ twacokia ngatho mũno. Ũtanarenga ũhoro wa fuel prices, tondũ ndĩrawona haha. Ĩĩ, na ndindĩkĩtwo mũno mũno. Nĩndĩrona Mũno. Wĩre director waku ũcio ũrakwĩra hena kĩndũ kĩmwe ngwenda gũkwaria. No nginya twarĩrie ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo fuel maintenance levy ũrĩri. No nginya tũngĩaria ũhoro wa kĩndũ stabilization, indo cia maguta no na VAT ĩno yekĩrirwo kuo nĩ ĩratũma indo ici ciambatĩre mũno. Andũ acio marathiĩ kũ discuss maũndũ maya kũrĩa bunge rĩ, nĩ mathiĩ marĩrĩrie maũndũ ona konya mũyo yatuĩka scrapped. Asante, thank you. VAT ya maũndũ ma maguta, ona kana ĩkĩreduce from 8 to 4.